Baba Mutheru Robert Francis Provost no rĩu ũrĩkũrĩkanaga ta Pope Leo wa 14 aciarirwo tariki 14 mweri wa kenda mwaka wa 1955 bũrũri-inĩ wa Amerika na ikarĩte ihinda rĩrĩa rĩnene rĩa ũtũũro wake kũraihu na kamera kũrĩa anatungata arĩ ta mũmisheni mwena wa Peru. Maratathi make ma gĩthomo kĩrĩa kĩrĩire arĩ mathabu na philosophy na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Vatican, Baba Mutheru Leo wa 14 oire mĩhĩtwa ya ũtungata mwaka wa 1982. I invite you to recognize the marvels that the Lord has done, the blessings that the Lord continues to pour out upon all of us. Tariki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 1982 nĩrĩo atuirwo batĩrĩ na thabarĩ yake ya kwambatĩra ũtongoria-inĩ ĩkĩambĩrĩria. Baba Mutheru Leo nĩ acagũrĩtwo maita merĩ iturwa-inĩ nene cia ũtungata wa Rome iria nĩ hamwe na wabici ya Augustinian kũrĩa ataikarire mũno mbere ya Pope Francis atamũtũmĩte rĩngĩ gũtungata mwena wa Peru arĩ ta mũtongoria mbere ya mũrĩtwo ta mũthikabu mũnene. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩrĩo ũtungata wake kanitha-inĩ woire mwerekera mwerũ thutha wa Baba Mutheru Francis kũmwamũra ta cardinal. Gũcoka gwake mwena wa Vatican mwaka-inĩ ũcio gwokire na ũritũ wakuo kuona Pope Francis amũtigĩire wĩra wa gũtongoria kĩama kĩrĩa kĩamũraga athikabu. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ Pope Leo wa 14 no amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩnene makĩria kĩa macardinals nĩ Pope Francis. Hamwe na maũndũ marĩa araririkanwo namo maica ikuhĩ arĩ gũkorwo agĩtongoria igongona kanitha-inĩ wa St. Peters akĩhoera ũgima wa mwĩrĩ wa Baba Mutheru Francis mbere ya gĩkuũ gĩake. Akristiano thĩ yothe makĩgathĩrĩria kwamũrwo gwa Pope Leo wa 14 no rĩo rerĩkana gũkorwo arĩ ndaraca yarĩ anyihia no ũtongoria wa kanitha ũtongoria wake ũramũrĩkwo ibuku-inĩ rĩa thaburi 127 ĩgĩtarĩria atĩ ona Akristiano marĩ aingĩ matuĩkaga ũmwe thĩinĩ wa Kristo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.